Mũcemanio wa thikũ igĩrĩ gatagatĩ ka rũhonge rũrĩa rũbaraga thũgũrĩ ya macani KTDA na madirekta a matinga matano ma macani kuma kaunti-inĩ ya Nyeri marĩa nĩ hamwe na Ragati, Gĩtugĩ, Cinga, Iria-inĩ na Gathuthi ũthararĩte na gũcũngĩrĩria ndũgamano thutha wa rũhonge rwa KTDA kũrega gwĩkĩra thaĩri ngirimiti ya ũiguano ĩrĩa matinga maya marendekithia. Ngirimiti ĩno ĩrĩa matinga maya manjĩrĩirie kũmaharĩrĩria mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku kũrũmĩrĩra mendekithia ma watho wa Act 2020 ũrĩa ũrendekithia ngirimiti ĩno kwamũkĩrwo werũ ĩtanyĩtwo kũhe matinga ma macani wĩyathi na hinya wa kwamũkagĩra mbeca kũhĩtũkĩra akaunti ciao rĩrĩa mendia macani handũ ha kũgerera akaunti-inĩ cia KTDA kũrĩa macokaga kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ 100. KTDA kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wayo David Ishogo yugĩte nĩ marabatara ihinda makĩria ndeto ĩrĩa ĩtũngĩtio ũregani nĩ madirekta. Nĩ maratindire magĩthondeka document ya oira na mararĩkĩrĩria kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ. Na document ĩyo ĩratũmĩrwo MS arĩa mararorire na marora maona mahinda maũndũ marĩa marekĩrĩtwo marabatara kahinda nĩgetha makorwo mastandĩte. Na nĩ tũraiguithanirie ĩno nĩyo ngirimiti ĩrĩa tũgũkorwo nayo. No umuthi rĩrĩa KTDA MS mokire nĩtũmakire mũno tondũ mambire mauga matirĩ na quorum twakĩrigwo makũgĩrĩte kĩ na nĩtũraiguithanĩtie ira atĩ moke tondũ ira tũratindire tũkĩmĩageria nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ straightforward ĩtarĩ na maũndũ na ciũria nyingĩ. Mweri 15 wa kana mwaka ũyũ atongoria matinga maya ma zone 4 nĩ metanire mũcemanio nĩguo kũharĩrĩria ngirimiti ĩno ya ũiguano na KTDA. Ĩrĩ KTDA kĩbanga mũcemanio wa hinahi kaunti-inĩ ya Embu na ĩgĩtiga madirekta matinga maya mũthenya ũrĩa mũcemanio ũcio wahanĩkaga, ũndũ ũrĩa wonekanire arĩ njĩra ya kũremithia mĩhang'o o yothe ya gũkinyanĩria kwa ngirimiti ĩno. Ishogo akiuga KTDA nĩyo ĩrĩ na ũmenyi mũingĩ wa wendia wa macani kuona makoretwo thũgũrĩ-inĩ ĩno o kuma mwaka wa 1960. Tũroiga no gũikara thĩ tũrore ngirimiti iria ciĩkuo tũyũre wĩra wa bodi ũrĩkoragwo ũrĩ ũrĩkũ. Kwarĩ na provision ya Act maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa Act marĩa mendekithagia maũndũ maigana ũna. Ĩno nĩ ya ngirimiti ya rĩmwe. Mwandĩki mũkaru wa matinga ma KTDA zone 4 wa Kiripita Ngũnjiri augĩte nginyanagia na hau makinyania matinga ma macani mekuoya mwerekera mwerũ mũrutĩre-inĩ wao wa wĩra na njĩra ya kwendagia macani mao metegũkuruhania KTDA kũhĩtũkĩra honge ingĩ iria ihetwo hinya nĩ T-board kuona mahetwo mweke ũcio nĩ watho. Ona mangĩrega gũcaina document kana kũnegotiate director mena mahinya magwĩtia kambuni ingĩ iria ciũĩ kũmanage cai ciũke cimanage cai na iria cikũmanage cai kũringana na ũrĩa tũkũrĩkanĩra like equal partners. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri tagwo Wahu wa Ngugi.